Nĩ hĩndĩ ya mũcemanio wa ngwatanĩro ya Azimio mũthĩ wa ira kũrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka aranĩrĩirie kũnyita mbaru mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga kũhĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa ũtongoria wa bũrũri rungu rwa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja. Wakenya nasema Raila Odinga tosha mara ya tatu. Kuja hapa ndugu yangu. Nĩ ũndũ ũtumũrĩte mawoni matiganĩte bũrũri-inĩ na makĩria mwena wa Ikamba-inĩ kũrĩa kũragwo na ũrũmĩrĩri mũnene. Amwe a aikari nĩ manyitĩte mbaru itua rĩa Kalonzo Musyoka makiuga rĩrokire ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Angeweza peke yake bila Raila. So tu unaona hilo ni jambo la muhimu, amejiunga na Azimio, baadaye atapata either atapata naibu wa rais ama achaguliwe kama rais wa Kenya watano. Kila mtu ameingia Azimio. Sasa sisi Wakamba peke yake ndio tungejitenga kweli, ingekuwa haionekani vizuri. Mimi maoni yangu ni kwamba ameingia Azimio ni hatua kubwa sana na nimefurahia sana kwa sababu ameingia Azimio. Angĩ nao maronekana kwaga kũiganĩra na itua rĩrĩ makiuga Kalonzo angĩrathire na mbere na kĩoneki gĩake gĩa gũtongoria bũrũri nginyagia irebe-inĩ rungu rwa ngwatanĩro ya Oka. Katika Makueni, watu wa Makueni walikuwa na msimamo mkubwa kabisa kwa Kalonzo. So mimi kama Kalonzo ameenda Azimio, kura yangu nitapeana kwa Ruto. Kwa Unda. Kalonzo angesimama mpaka mwisho. Angeenda mpaka kwa debe. Raila angepata 50% plus 1. Ruto angepata 50% plus 1. So hakuna venye ningeweza kukosa, angeweza kupewa kiti mzuri katika hao wengine wakipotea, angepata kiti mzuri. Ikoretwo arĩ mĩeri mĩingĩ a Kenya meterere kuona mwerekero ũrĩa Kalonzo ekuoya na itua rĩake rĩa kũnyita mbaru Odinga rĩrakinyia mũthia rĩciria rĩa kana ngwatanĩro ya Oka nĩ kũingĩra Azimio la Umoja. Tutaendelea na muundo wa Azimio One Kenya na candidate wetu ni Raila Amolo Odinga. The One Kenya Alliance Coalition Agreement is signed. Muthenya wa gatano nĩguo atongoria ngwatanĩro ya Oka matongoretio nĩ Kalonzo Musyoka, Gideon Moi, Martha Karua na Cyrus Jirongo mekĩranĩire ngirimiti ya kũrutithania wĩra, no muthenya wa ira Martha Karua wa NARC Kenya ndaigana kwĩyumĩria igongona-inĩ rĩa Odinga. Rĩrĩ nĩ rita rĩa gatatũ Kalonzo Musyoka kũnyita mbaru Odinga, itua rĩrĩa aikari marauga rĩrokire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire ĩndĩ nĩ rĩa mũndũ kĩũmbe. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.